Jerusalem, mudanya wadigo ko. No, mudanya wadigo ko. Ne Mariam na Yusufu, mudanya wadigo ko. Ne keke umani tete, mudanya wadigo ko. Ne kana ya tago jesu, mudenya wadigo ko. Ne doni le garida to, mudenya wadigo ko. No, now, what is the name? Mudanya wadigo ko. Ne Mariam na Yusufu, mudanya wadigo ko. Ne keke umani tete, mudanya wadigo ko. Ne kana ya tago Jesu, mudanya wadigo ko. Nani agacoka rĩngĩ gũtũtwara tũtũre nake tene na tene. Ngĩmwĩra ngũmũhe ũmũthĩ-rĩ, njogu atĩ njogu ndĩremagwo nĩ mĩguoko yayo. Tacokerai. Njogu ndĩremagwo nĩ mĩguoko yayo. Mwamenya, acokera wega. No mũririkane tondũ no ngũmũria kĩũria. Ndaĩ ũmũthĩ-rĩ, nyũmba yakwa ya gĩtugĩ kĩmwe. No rĩ waigua ndaĩte ĩyo? Nyũmba yakwa ya gĩtugĩ kĩu, ya gĩtugĩ kĩmwe. Ikuno. Nĩmo ikuno nĩkĩ? Icũcũ. Marĩa mahethũkaga kĩrĩa nyeki-inĩ. Githĩ ndĩikaraga ũguo ta iburi na kanyũmba kagite wega? Icũcũ. Rĩu ĩyo nĩyo na ĩkoragwo ona gĩtugĩ kĩmwe. Kĩu nĩkĩo gĩtagwo itunũ rĩu rĩrũgamĩte oro ũguo. Rĩu nĩkĩo ndaĩ tweragwo nyũmba yakwa ya gĩtugĩ kĩmwe. Ũgakiuga ikuno ĩti ũguo. Rĩu rĩ rũgano rwa ũmũthĩ rĩ ngwenda kũmũganĩra rũgano rwa kahĩĩ getagwo mũya na mũrũ wa ithe etagwo mũya. Atĩ rũgano nĩ rwaũ? Mũya na mũrũ wa ithe wetagwo mũya. Hĩndĩ ĩmwe tene rĩ harĩ mũthuri na mũtumia wake. Mũtumia wake ũcio rĩ akĩgĩa na kana ga kahĩĩ gagĩtwo mũya. Arĩ oro muoyo rĩ mũthuri ũcio akĩhikia mũtumia ũngĩ. Akĩgĩa na atumia aigana? Erĩ. Nake ũcio wokire rĩ nake agĩciara kahĩĩ nako gagĩtwo ro mũya. Matanaikara mĩaka mĩingĩ rĩ nyina wa mũya ũrĩa warĩ mũkũrũ rĩ netagwo mũya mũnene kana mũya mũkũrũ nyina wake rĩ agĩkua. Rĩrĩa akuire rĩ nake arĩ kana kangĩ rĩ ithe wa mũya rĩ akĩruta mũya nyũmba agĩtige gũikara wiki akĩmũrehe nyũmba ĩno
arerwo ni mutimio uyu ngi wa ithe na areranirio hamwe na muyo uyu ngi wari mwana munini magikireranirio makireranirio no ro hau ri muthuri ucio to ni nendete muya mukuru ri mutimio ucio akambiria kuigua uyu tondu ni arana muthuri wake ni arenda muyo uyu mukuru akirigwo ri kwi kasia ni getha muthuri uyu muthuri uyu wakwa ende muya wakwa gucinda muyo uyu ngi akiona njĩra ĩrĩa njega nĩ ndĩũraga muoyo ngweterera rĩrĩa ithe arĩthiĩ rũgendo menya ũrĩa ngwĩka no nĩgetha ndĩharĩrie rĩ tondũ nĩ amenyaga rĩngĩ mũthuri wake thabarĩ ĩrĩa gũkorwo agĩthiĩ rĩ rĩngĩ nĩ gũtwara ng'ombe ikarĩe mũnyũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ kũndũ gwetagwo kwatwaragwo ng'ombe ikarĩe mũnyũ na rĩngĩ athiĩ rĩ nĩ ekũrarĩrĩra na nĩ ekũnina rĩngĩ thikũ ĩmwe kana thikũ igĩrĩ atainũkĩte ngĩmenya ngweterera o hĩndĩ ĩrĩa gũkũga agathiĩ agatuĩka nĩ aratwara ng'ombe mũnyũ haya ihinda rĩu rĩakuhĩrĩria rĩ kwarĩ thĩinĩ wa nyũmba rĩ nĩ harĩ handũ hetagwo thengi hetagwo atĩa thengi athuri matiathiaga thengi tondũ thengi rĩ nĩho mũtimia aigaga nyũngũ yake nĩho aigaga kĩnya gĩake nĩho aigaga tũindo twake rĩu kwoguo mũthuri ndathiaga thegi kũrora nĩ kĩĩ kĩrĩ kuo tondũ ĩyo nĩyo nĩ nyũmba ya ĩyo nĩ gĩcunjĩ kĩa nyũmba ya mũtumia ndangĩthiĩ akĩmenya oro thegi rĩ ngwenja irima iriku na nĩgetha rĩrĩa ithe wa mũya agatuĩka nĩ aratwara ng'ombe na mbũri ikarĩe mũnyũ rĩ ngaikia mũya hau irima rĩu na ndĩmũthike haya agĩgĩthiĩ thengi agĩkĩenja irima na agĩthondeka na agĩũka akĩhumbĩra na mahuti wega na macoya ma irigũ na agĩkira ĩ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩthiĩ thengi ona mũya aya rĩ ona cio ciana itiathiaga thengi tigatũmirwo atĩ tigeka atĩa tigatũmirwo moĩ thengi nĩ nyũmba ya nyina ndangĩingĩra no atũmwo na agũtũmwĩrwo ũthiĩ thegi ũndehere kĩna na kĩrĩhana ndangĩaingĩrire kwoguo nĩ amenyaga ona ndenja irima thegi mũya na mũya atigathiĩ ta matũmĩte ithe wao ndagagĩthiĩ haya mũthenya ũmwe rĩ ithe oro rĩrĩa agĩthiĩ nĩ akĩhũra ng'ombe nĩ agĩtwara ikarĩe mũnyũ rĩ mũtimia akĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ akĩnyita agĩta mũya wake akĩmwĩra mũya ũka ta thiĩ kwa nyina agathigia ĩ mariganĩtie mũgũnda na mũtumia ũcio ta thiĩ kwa nyina agathigia ĩ ũmwĩre akũhe mbakĩ ĩndĩ watumia rĩ ona thuri rĩ manyuaga mbakĩ haya ndakararirie agĩthiĩ no akinya atanakinya rĩ akĩririkana oro rĩmwe maitũ anjĩra ngamũhoere mbakĩ na ndionaga akĩnyua mbakĩ baba nĩ onyuaga mbakĩ ai agĩcoka agĩciria kana nĩ itanaigua agĩcoka na thutha akĩthiĩ agĩkora nyina akĩmwĩra maitũ atĩ wanjĩra thiĩ kwa nyina agathigia ngakũhoere mbakĩ akĩmwĩra ĩni ndĩkĩĩ maitũ na ndirĩ ndona ũkĩnyua mbakĩ akĩmwĩra thiĩ kokwenda kũnjũria kĩũria ona niĩ tongĩambĩrĩria gũkĩnyua mbakĩ thiĩ mwĩre ahe mbakĩ mũya agĩthiĩ o akĩrigagwo ai maitũ na kwenda kwambĩrĩria kũnyua mbakĩ na baba no enyonaga akĩnyua mbakĩ no agĩgĩthiĩ athiĩ akinya rĩ akĩra nyina agathithia agĩkĩmũgeithia hĩndĩ ĩyo ndũĩ rĩu nyina agathithia nĩ ta nyina hĩndĩ ĩyo ciana ciageithanagia mwana wa kahĩĩ ageithanagia wa kĩamaitũ yakorwo nĩ nyina nake mũtumia agagĩcokeria akorwo nĩ mwana wa kahĩĩ wa kĩawa nake wa kairĩtu akorwo nĩ nyina kana mũtumia wa rika rĩa nyina akũmũgeithia oro ũguo wa kĩamaitũ nake mũtumia agacokeria mwana wa kairĩtu wa kĩaiyũ no gĩa wa cũcũ rĩ na nĩ njũĩ ndirĩ ndĩramũgeithia nĩ ngũmũgeithia tondũ ona mũtinandirikania no cũcũ ũyũ ageithanagio cũcũ kana nĩ mwana wa kahĩĩ kana nĩ mwana wa kairĩtu akĩgeithia cũe no wagĩa cũcũ na gũcokia no wagĩa cũcũ haya mũya mũnini rĩ agĩthiĩ rĩ agĩkĩgeithia nyina wa gathithia wa kĩamaitũ na
akia kimwira wake awa dato mone maito ati omuheba ki eh geke aguo eh ha ha ri ne ndidira kima ndakima nyungu na ne ngwada uikare thi onawe ri uria irio uria tu irio akiuga eh ndigo ikara tondu maito ni otereire mbaki akimwira eh moya he Ermo dokio yokire oro mwana dokio muci umaga ngaguro kayongikeingira guku na umi otarite kindu haya moya tondu akiri mwathikire agiikara thi no koro hiari wa miaka ta 10 uguo kana 8 agiikara thi tondu ekwenda kuremera nyina agathigia agiikara thi agiterera nyina agathigia agikima irio ikiriro irio kaihuri-ini akiria agicoka akiro riu ri na ni uguikurukia na gacuru ndagukararia akinywa gacuru hindi ya mundu aheyagwo irio ekirirwo itaha kaihuri-ini akaria agacoka agekirirwo o kaihuri kangiri agekirirwo ucuru akanywa riu gwetagwo uria na uikurukia haya akiria na agiikurukia agicoka agikinengerwo mbaki agikirirwo riu ri githiukire maitugu atiriri ni nie ndaguikaria I na ni akumenya gitumi tondu ndingiakenda ume guku utakundite kanyamu kana ukaria kindu muya agikiinukiria nyina mbaki ainukiria nyina mbaki ri ndagitigite muya muru wa nyina mucii tondu riu ng'ombe na mburi itikiri kuo ithe ni athire gucitwara ikarie munyu akirigwo ai kai muya ndamutiga haha kai athii kuna ndanagithii ruru tondu hindi iyo riria nyina onire muya ni athii na ni airiria ri acokire nyumba akioya muya munene agithii thengi haria njata irima akieheria mahuti akimuikia irima ku na agikunika na mahuti na agikira na akirehe nyungu hakuhi hatikamenyeke ta hari kindu akioria nyina ndatiga muya ri kaya thii ku na ndanagithii kuriithia tondu baba ni atwarire ng'ombe na mburi kuria munyu nyina akimuria muya niki uranjuria ciuria ciorimu muru wa thoguo ri na ni waithako ri njui athii guthaka na kunie ndumweterere ndeguthiuka muya agigikira agieterera agieterera ai muru wa nyina ri ndaramuona gugituka akimuria maitu tha ici ri kai muya ndanakwira kuria athire nyina ri ni ukuona tongu hindi wa timia hindi iyo matiari na ukristiano matioi mwathani koguo matiakoragwo mari ahoreri muno gicinga kiria anyitite agithogotha mwaki ri ndiri wari na marakara tondu mwana ni arathingata kumuria muru wa nyina ka muru wa ithe ariku na ndarenda kumwira riu akira karithia akioya gicinga kiria anyitite akiringa muya ku muya nake ri akiona nyina ni arakara kinya akirigwo maitu aningana gici kumuria akiuria akiuma akiura agithii kwa nyina wa gathithia athii ri akira nyina gathi gutige tukire akimuria muya niki ihi maitu ni ahura ona ndanamwira amuringana gicinga maitu ni ahura ai na riu ri ndirenda ndare guku tondu ndainuka ri ni ekuhura ringi kai weka atia ihi no kumuria ndamuria muya mukuru ri ariku o uguo wiki akuhura ni ndikio agikuhurira niki koguo ri ikirare na ciana iria ingi guku tondu akiri na ciana cia rika ria muya agikirara kwaroka gukia ri o hau hakuhi na mucii ni amenyaga ni ataraga akamenya baba atwaraga ng'ombe na mburi munyu thiku imwe ya keri ri gugikinya hwaini ri akainuka koguo ri ni etereire agithii hakuhi na mucii hari handu hari na kahinga gathaka githaka kinini uguo itari gitumanu muno agithii akiihitha ho tondu ndekwenda nyina amuone na ni akwenda kuona ithe agiuka aikarite oro hau ri akiona ithe agiuka na mburi na ng'ombe oro rimwe akiringwo ni tha ona ithe
no na ngobe na buri akimenya riuri no igwa hatiari haraya muno na mucie no agikuhiriria agithia kiitha tana haha nyunjuri to ni aramenya nyina ri no ko ni athire mugunda kana ri haha akiruga to ni aramenya ithe ni eguka agithia kiitha na haha nyunjuri akiambiriria kuina moya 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 dume wone baba ariguka okana tori twere ga kwana kamoya moya moya agikira daramenya moyo na ri na kuwe ri no kuinara ina we haria moyo kiri ri ndugiuke akiambiria ri kurira tondu ni araigwa ri ona moya ri ndirakimuinira ariku akiambiria kurira akiinaga moya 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 dume wone baba ariguka okana tori twere ga kwana kamoya moya moya ohiti yori moya ri irima ri indi watigarite kamoyo kara twera gwa kamoyo ka nguku itondu ona ndakiri na riera rahihia akiihoro rimwe moya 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 tinie morue ninyukwa waku muru ejira irima thegie ya gugathika moya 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 kanini athikiriria ri akigua ai ucio ni mugambo wa moya ai norauma guku nyumba thiini agicema agicema agicuthiriria akiona ndarona nyina akiingira nyumba kahora to ni aiguire mugambo wa muru wa ithe urauma oro nyumba thiini ri riu akiambiria kuina moya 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 ndume wone baba ariguka okana tori twere ga kwana kamoya moya moya riu nake moya ri irima ri akiigua muru wa ithe ri angarirua ri hakuhi riu akiambiria kuhiha kugeria kuhihia tuga moya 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 tinie morue ni nyukwa waku muru ejira irima thegie ya gugathika moya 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 he moya kanini akiigua moya witu ari haha akiambiriria kweheria mahuti na ihenya na ihenya na ihenya akimuthikuriria mahuti moya agicuthiriria akiona muru wa ithe akimunyita guoko akimugucia akiuma riu ari muhutu tondu ona ndakirite nyina ari ndari hakuhi moya kanini ri agithie agietha kaihuri agicoka kuu thegi agitahia ucuru agikundia muru wa ithe akinywa akimunyita makiriranira akimwira baba nioka agicoka akinyita muru wa nyina akimwira maume mauma ri gutunga ithe ri moya kanini riria onire ithe mari na moya munene makiambiriria kurireri ithe akirigwo niki ciana cia nyona ciarira handu ha gukena akiuria moya munene moya niki tondu mwanyona na murwa thoguo mwarira akiremwo ni kumwariria tondu ona ndakira ragia na hinya fiu moya kanini ri ne wambiriirie kuheithia uhoro akimwira baba maitore arathikite moya irima thegi nikuo ndamuruta akimuria ati ona tondu athuri mataingagira thegi ri nigetha etikie ri akira moya ati irima thegi akimwira ukai munyoni akiingira nao hindi iyo nyina wao ri ndari hakuhi agikiingira agikiona fiu riri ni irima na mahuti maria makuhumbirite irima riria moya guikitio nimo maya hindi iyo tondu gwakiri ona kihwaini ri ndatindire agithii gukiriithia ithia akihingira ng'ombe agikama na akihingira mutimia ri agigiuka aroke akuithitie tukui na irio iria gukimathite auma mugunda gukirima agiukaga akinjaga ngu akiunaga ngu agiuka he wiguka ni wakinya anga ni ugikinyire riu ri riu ni mathaa ma gukira akirwo utanambiriria uhe irio ri tamba wikare haha moya mukuru uka hindi iyo ambite akahitha muthuri ucio ari muthuri mugi akamba akahitha moya mukuru
No, na moya kanini re agaikara hau. Age maikarite oro ogwa re kuga. Moya mukuru. Mutimia gihituka. Akirigo moya mukuru ara mwita mundu ndirathikiri. Nake moya mukuru re akiuma na thegi. Baba. Mutimia kuona re akimenya woi guhurirwo kiondo tabia. Leu re. Maudu maya mo the mehia makwa ndirahithite ri ni maubuku agikiro ri gwenda unjire atiriri moya mukuru ri niki agwikite nigetha akimwira ona itana kuria nigetha ri uka akimutwara irima riri urathikite mwana wakwa uramuthikite ni undu wake akiambiria kuga nai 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 akirwo ehe yukunjira gitumi tondu gukuhura ri ni ngukuhura na thutha wa gukuhura ni ngukuingata na guko kabuchu ingigakuo na ringi akiuga ehe njohera akimira ehe ri hari mehia ingikuohera ta mundu wa guku thi no riu ri no ukihere ngai no akuohere no nii ri riu tondu ni ukunjuragira mwana na ndakuiga ri ngukuhura na ni uguthie agikihurwo ciana icio itigana kuiguira nyina tha nyina ucio tha akihuru na akigato ithe wa moya gikara na ciana icio ciake no muthiaini ri ni acokire akihikia mutimio ungi nigethoke athie na mbere na kurera moya eri nake agiuka onake akigia na kana na kagitworo moya riu kwagia na moya igana atatu no ri mutimio ucio ri akiri mwego gwati moya aya eri ri nio mamurerire mwana uyu wake mamwendete riu ciana icio ithatu ri uria moya uria wari mukuru uria wari wa gatagatiini na uyu munini hamwe na ithe wao na nyina uyu wao tondu nake moya mukuru na moya munini matiacokire gwiciria uhoro wa nyina ungi memenyaga o uhoro wa nyina uyu umarugagira umendete ndamakumaga na nĩamekaga maũndũ mega rĩu kinyagia rĩu na hau rĩ ciana icio ithatũ na ithe wao na nyina wao makĩendana no ũrĩa wathire rĩ agĩthiĩ nake biũ nĩ mwanyita rĩu rũgano rũu rĩ ngwenda kũmũruta atĩrĩrĩ na ndĩramwĩrĩte rĩngĩ ũiru ũiru nĩ kĩndũ kĩũru mũno na caitani nĩ ahũthagĩra ũiru ona kana no kagĩe na ũru mũndũ mũgima no agĩe na ũru ũkaiguĩra aitha ũiguĩre mũndũ ũiru nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩake arĩ nakĩo kana ũigue ũiru tondũ nĩ ũrona nĩ arohĩga gũgũkĩra ũkaigua kĩũndũ kĩu nĩ kũrĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka na rĩu ũndũ ũcio nĩ mũru mũno tondũ rĩu mũtimia ũyũ waiguĩrĩire moya mũkũrũ ũiru rĩ na ndarĩ na nyina ũngĩ tondũ nyina nĩ akuĩte rĩu we no kũbatara agabatarĩte o kwenda mwana ũcio na amũrere tarĩ mwana wake na nĩ angĩagĩire na ũteithio na nĩ angĩire na kĩrathi nĩ maigua ũiru nĩ kĩndũ kĩũru rĩu nĩ wega ũrwo na inyuĩ rĩ mũkamenyaga mũrũ wa maitũguo eha mwarĩ wa maitũguo arĩ ha rĩu ũguo nĩguo ũtaarani wa rũgano rĩu mũtikagĩe na ũiru na mũthiĩ na mbere na kwendana na nĩ mũrĩgathimagwo rĩu rĩ tũcũcũ mwagĩa cũcũ twagĩa cũcũ mwagĩa cũcũ rĩngĩ twagĩa cũcũ rĩu ngwenda atĩrĩrĩ ũrĩa ũrahoithia rĩ ahoithie tũkiuganĩra ũhoro kinya rĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrĩonana Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũka mbere yakwa ino ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe cũcũ mwega baba mũririkane baba no maĩ matukũ maingĩ thĩinĩ baba ona ithuĩ ciana baba tũririkane tũikara nyũmba yaku tũhota nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhota gũkũhe amen.